Aruti a wĩra a thirikari gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩrengwo mbeca cia igoti cia gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere. No kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, thirikari nĩ yathiorire akenya arĩa marĩhaga igoti rĩrĩ kuona yeranĩire mbeca icio nĩ magacokerio no rĩu marengwo ciatuĩkire igoti. Niĩ ndarĩ ho tondũ ndakĩrĩ chairman hĩndĩ ĩyo nĩ mwaririkana. Maũndũ maya ma housing levy magĩbangwo atĩ housing levy ĩgũkorwo ĩrĩ kĩndũ mũndũ arĩrengagwo akainvestirwo arĩcoka acokerio tondũ nĩ mbeca ciake. Hau gatagatĩ-inĩ ĩgĩũka ĩgĩtuĩka nĩ igoti atĩ warengwo ũgathiĩ umĩrĩtie. Oroho Ndĩndĩ arauga atĩ ona thengia wa Kenya kũrengwo magoti ma waki wa nyũmba ici cia raithi, ũthuthuria wonanĩtie atĩ sekta ya mĩako no gũcoka ĩracoka thĩ. Nao ũndũ wa kũmakania nĩ ũtathikĩrĩriai. Mũngĩrora mathabu ma thirikari marutagwo nĩ kĩgĩna nĩ kĩhonge gĩtagwo Kenya National Bureau of Statistics ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ mwaka wa 2024 waki thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wathire thĩ ti igũrũ. Consumption of cement, ũhũthĩri wa thimiti wathire thĩ na gĩcunjĩ kĩa 7.94 rĩrĩa tũraka nyũmba. Rĩu kĩ economy rĩ, ũũ nĩguo kũrathiĩ na mbere. Rĩrĩa thirikari yarenga housing levy ĩrakũrengera mũcara-inĩ nĩ ta kũrengerwo thitima transformer-inĩ. Mbeca icio nĩcio ũroyaga ũgatũmĩra cũcũ wanyu akagũra gacukari. Agũra gacukari thirikari ĩkonera kagoti hau. Nĩ mwanyita? Icio nĩcio aratũmagĩra mũthee gĩcagi kanyũmba ka ndoro akanjia gwaka ga kothi 3 cia mahiga na akambatia na mbaũ. Rĩu icio itiratũmwo. Ndĩndĩ arĩtie kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi taũni-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ akiuga ta mbunge matikahĩtũkia watho wa kĩgĩna korwo mbeca ciothe cia kĩgeranio itigũcokio bajeti-inĩ. Kwenda tũmere gũtirĩ mbeca mũciari ũkũrĩha kĩgeranio Kenya tũrĩ atongoria gũkũ. Na andũ mahe gĩthomo, atongoria arĩa meho mahe gĩthomo gĩtĩo. Na ithuĩ tũraria na marakara tondũ aingĩ marĩ haha, aingĩ marĩ haha mathomire hĩndĩ ya gĩthomo kĩa bũrũri gĩa President Mwai wa Kibaki. Na gũtirĩ mũndũ ũgũka agĩikie kando. Korwo niĩ ndarĩkia secondary na ndakanyuĩrĩire na ngamenya mũrigo ũrĩa aciari mũrĩ naguo wa kũnyitĩrĩra ciana cianyu. Na ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua thirikari ĩkiuga atĩ ningĩ mbeca cia mathomo kana cia igeranio nĩ ikwengutio, ngamenya no mũrigo kũrĩ we, mũrigo ũcio ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩtire, nĩ njũĩ nĩ ũngĩroire ceki icio ciothe tondũ aciari nĩ mokire makĩ-apply, no manengere kana ũtũme mbeca icio thukuru. No nĩ ũndũ wa bata mũno gũtwĩta haha nĩguo tũke tũranie ciũria, twaranĩrie, tũkĩranaga harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũmbi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.